ona ko ni kwao nduka kumenya etha nduka wa kumwona. Gikoretwo kirikiriro na kuhinyiririka kwa ngoro ya Teresia Wanjiru wa Mihindo ni undu wa mitangiko iria atariirie gukorwo akigererio ni andu aria metainio na ithe wao mwaka umwe tu thutha wake kuhuruka. Andigire ndiri o munini no ritwa riakwa etagwo Catherine Wanjiru Mihindo. Ni andigire ona ndiu kuria akoragwo kana ona ndi ndamuona. Getagwo John na ni muri getagwo Gicoke. Nĩ kumana na ndeto ĩno Wanjiru atacukire ikinya rĩa gwetha nyina muciari uria wamutigire ari na mieri itanyihire 6. Ndakena muthenya ũmũthĩ nĩ gũtuĩka gũcemania na mam. Tũrĩ miaka mingi na ti hũthũ kuona muciari waku ũtarĩ wamuona. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kumurika riboti ĩno, mũingĩ nĩ wamĩamũkĩrire na njĩra ĩgwete na makĩambĩrĩria gwethana na muciari wa mwana ũyũ nĩguo kũmũninĩra ihoru na gũtigĩrĩra gĩkeno gĩake nĩ gĩakinyanĩra. Catherine Wanjiru mũrĩa nĩ mũikari wa Nyandarua kaunti-ini ya Nairobi ũrĩa nĩwe nyina wa muiritu ũyũ nĩ ataririe ũrĩa anyitire ndũmĩrĩri ya mwana ũyũ na hau akĩambĩrĩria gwethana nake. Kumukira kumuno gosi. Ngirora TV ngirorera habari ya Kameme. Hau niho ndonire na ndaturaga hoyaga Ngai nĩngenda kumuona. Ndaturaga hoyaga Ngai nĩngenda kumuona. Na ndĩrogira kiria TV hau ndĩrogira habari nĩguo ndoni agitangathwo na ngimenya nĩ mwana ũrĩa ndũraga njaragia. Wanjiru ũrĩa gĩkeno gĩake gĩtarahithĩka nĩ acokeirie ngatho andũ othe arĩa makoretwo makĩnyita itemi harĩ kũmũteithĩrĩria kuona mwana wake, akiuga atũire na kĩeha kĩingĩ no ĩndĩ we ũmagatu na mahoya atĩ mũthenya ũmwe nĩ makonana na mwana wake, akĩongerera na kuga ti ũndũ mũhũthũ mũndũ worĩte mĩaka ĩyo yothe acoke onekane. Gũtaha maĩ ũrĩa mũndũ athiaga gũtaha maĩ ngĩkora kana nĩ koirwo, koguo ndecire nĩ sister yakwa wendirie mwana. Ndecige ni sister yakwa wendirie mwana na ndathi kumurora ngikora kuu makĩnjĩra kuu ndarĩ, koguo ori mwe ngĩcia sister yakwa nĩ ekire atĩ nĩ endirie mwana. Rĩu ndatigirwo ngĩhoya Ngai kũngĩtuĩka mwana ũcio muoyo ngamwona hĩndĩ ĩmwe agĩtangathwo. Na kwĩ mweri 24 rĩ Friday rĩ nĩguo ndonire agĩtangathwo gwa Kameme. Nĩ arenda kĩ? Nĩ arenda andũ ao. Mũingĩ naguo kiuga nĩ ndeto ya bata na ya gĩkeno na makĩria muciari kuonana na mwana wake. Rĩu mũthĩ tondũ mũranyona haha ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ rĩu mũiritu ũyũ na mami wao nĩ monana. Rĩrona kĩndũ kĩnene na kĩa bata ta mwana onete nyina kana ta nyina onete mwana. Nake Teresia ũrĩa gĩkeno gĩake gĩtarahithĩka arauga rĩ mũtũrĩre wa thĩna, mĩtangĩko, kwĩmena hamwe na gũtirikwo waya gũkinya mũthia rĩu agĩtanywo gũthiĩ kuonana na ciana ciao 3, nayo mĩhango ya kũmũneana kũrĩ nyina wake kũringana na watho nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ndingĩhota gũtarĩria mĩaka 15 nĩ mĩaka mĩingĩ, koguo Ngai ũcio ndĩratũraga ndĩrĩngĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno. Ndaigua ndĩna gĩkeno nyonete muciari wakwa. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa nyina na mwana matiganire, no ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ monanĩte ndeto ĩrĩa matangĩhitha gĩkeno kĩao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.